Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nani akae mundu na derisukwo Aremi guai kana muikare Ikurai matu kana muige Gutire watho mweru kite okaima iguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire Tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo Mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra Magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo Gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire Mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai
maima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire guthingu atumi gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jesu agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Kire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ aroneneha, ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina hinya wa Ngai na kwihoka Ngai muno iguru ria maundu mothe. Mwathani arogocwo. Wi karibu sana thiini wa mahoini ma rucini, kigongona kia Ngai witu mutura muoyo, kigongona kiria twihokeirwo nie nawe nigetha tukimenyerere muno na tugoce Ngai muno na twitikie Ngai muno. Mwathani aroneneha muno. O hari uri na kuri uri uigue wi kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo, na kigongona giki kiamurirwo Ngai uyu. Ngai uhoyagwo na akaheana, Ngai ucokagia mahoya ma andu ake, Ngai umenyagirira andu aria mari ake. Uguo kigongona giki kiamurirwo Ngai mutura muoyo, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Mwathani arogocwo. O bururi-ini uri uri uigue hau niho Ngai akwamurire na agatunyitithania nie nawe nigetha tuhote kurugamia wira uria Ngai witu atuhete. Bwana asifiwe sana. O kuri uri thiini wa bururi-ini wa Kenya uigue wi haria hakwagiriire muno ni tondu wa hinya na utorania wa Ngai witu. Rucini ruru ni ngwenda tuingire mahoya-ini, ni ngwenda tuingire kiugo-ini kia Ngai, na ni ngwenda tutwarane na uria roho wa Ngai mutheru egututeithia. Niĩ ngĩtũririkania ira turathomire ibuku rĩrĩkũ ira rucini, kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo ri turathomire ibuku rĩrĩkũ, na nĩrĩo rĩrakorirwo rĩna komenti nyingĩ mũno, nĩrĩrakorirwo rĩna komenti nyingĩ mũno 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 mũno. Ona inbox yakwa ndĩrahotaga kũhihia na ndĩrera Ngai nĩ thengio. Ũguo matũ maitũ nĩ matuĩte ma kũigua mũgambo waku, uguo maitho maitũ nĩ ratũma mataũkwo nĩwe, makona maũndũ marĩa wĩkĩte mohotani. Ti kũigua tũraigua ngumo yaku, nĩ kuona tuonete wega waku. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihiria mũno Jesu kigongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno rucini rũrũ na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũririkanwo nĩwe. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mbara iria ũrũĩte ciakwa. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũhe matũ ma gũkũigua na gũgũthikĩrĩria. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtaũkwo atĩ tũrĩ andũ ahũthũ na tũtingĩtoria ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcini rũrũ, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcini rũrũ, ndahoya gũtungatwo nĩwe Ngai kigongona kĩa matu-inĩ, ndahoya kũrĩithio nĩwe nigetha hote kũrĩithia andũ aku. Wee wĩ Ngai, njohera mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani, ũthambie there nigetha njagĩrĩre maitho-inĩ maku. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Jehova, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru.
no rwa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Mĩguĩ yothe ĩraraga ĩgĩthugundwo na ĩgĩthagathagwo nĩ tondũ wakwa, na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Jehova, hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũru wothe wathagĩrĩrio kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha kĩhotane na kĩhatĩrĩrĩke, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kĩ moko-inĩ maku. Mbara ciothe mũthamaki wa thamaki nĩwe ũrũaga na ũkahotana. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na aya marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ngai, me guoko-inĩ gwaku. Tũiguĩrĩre tha na ũtũhotanĩre tũrĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, na Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mũnene wa nene, wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtigithũkanie na ũhoi wothe wa mĩhianano, no tũtigithũkanie na wara wothe wa Saitani. Ũreke tumĩranie ngoro nawe nĩgetha tũhote gũgũtungata. Ũreke tumĩranie ngoro nawe nĩgetha ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Twehererie maũndũ marĩa marĩ magigi na marĩa marĩ thoni, marĩa mangĩtũconora na maconore rĩtwa rĩaku. Twehererie Ngai, na tondũ nĩ waragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ, nĩ warĩtie na iroto nditũ mũno na iroto ciĩ magigi mũno. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa ma no gatuonia thugundo ciothe iria irathugundwo nĩ ahoi mĩhianano, no gatuonia thugundo ciothe iria irathugundwo nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio. Ũgatuonia thugundo ciothe iria irathugundĩrwo kanitha waku na iria tũragũthugundĩrwo ithuĩ kĩũmbe. Nĩ thengiũ we, ta hitha ya andũ aku ndundu, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũreanaga ndeto iroto-inĩ na cioneki-inĩ, we ũguũragia maũndũ marĩa mahithĩtwo nĩ Saitani, we ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wonanĩtie arĩa moete imĩnji citũ, magacineana rungu rwa iria, magacineana kũrĩ diviners, magacineana kũrĩ ago na aragũri. Ithuĩ tũtingĩkinyĩrĩka nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Marĩtwa ma andũ aya na mbica ciao kũrĩa cioetwo igatwarwo, Jehova ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetĩkia ũtorania waku nĩ mũingĩ, nĩ ũgũtoranĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtoranĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte nao ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeire ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Angĩ Ngai, kĩgongona kĩa ma bairo ciao nĩ ngucie, nĩgetha maharaganĩrio maũndũ mao mothe, nĩgetha maconorwo. No we wĩ Ngai ũrĩa ũrateithirie Moridekai ndagĩka-inĩ ya mũico, na ũramũtĩithia maitho-inĩ ma mũthamaki na nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Through gũthaithana na through kũhoya, Ayahudi othe nĩ marahonokire. Twagũthaitha rũcinĩ rũrũ tũririkane na ũtũtoranĩrie mbara ciothe. Twagũthaitha mũno wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra we Ngai wa igũrũ. Twagũthaitha mũno wĩtĩkĩre gũtũrũĩrĩra na gũtũnyita guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti. Arĩa twĩtainio nao na arĩa Ngai kĩgongona kĩa matumagaranagia nao, arĩa twĩtaga arata aitũ, matitũbangĩire maũndũ mega. Ona arĩa Ngai kĩgongona kĩa matũtungataga nao matitũbangĩire maũndũ mega. Ona arĩa tũrĩaga na tũkanyua nao matitũbangĩire maũndũ mega. Ona arĩa twĩtanĩtio nao, arĩa tũciarĩtwo nao, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, matitũthugundĩire maũndũ mega. Arata aitũ arĩa tũrutaga wĩra nao matitũthugundĩire maũndũ mega. No we wĩ Ngai ũharaganagia mĩbango yothe, wĩ Ngai ũthengagia ũru wothe nĩgetha kiugo gĩaku gĩtigaconorwo. Reke Ngai kĩgongona kĩa ma tũtigaconorwo nĩ ndaimono, tũtoranĩrie no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Eheria thoni ciothe ũtũũro-inĩ witũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai gĩkeno gitũ. Mwathani, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre no tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Ngai na kĩgongona gĩkĩ. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩregana na mahinya na morutani ma Saitani,
tukiregana na mahinya na morutani ma daimono na tukiregana na magongona mothe mararutwo ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ magongona mothe mararutwo nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe twĩtigithũkanĩtie namo Mwathani. Acio mararuta tũtirĩ ngwatanĩro nao na gũtirĩ hĩndĩ mangĩtuona ithuĩ nĩ tondũ tũrĩ ahithe guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya na tũrĩ atwaranĩrie nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ tũtoranĩirie. Gũtiramakania magongona nĩ marĩkũ mararutwo tũburi-inĩ. Gũtiramakania magongona nĩ marĩkũ mararutwo kũrĩa daimono irutagĩra magongona macio. Gũtiramakania marĩtwa maitũ na image citũ na mbica citũ ineanĩtwo kũ. No Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũtũhotanĩire nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa tũirigĩire nayo na tũthambĩtie nayo. Ndetia rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũrĩa rũcinaga na rũgatuanga macoki mothe ma daimono. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ kũrĩ maiyaga nguo citũ magacitwara ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Nĩ kũrĩ maiyaga njuĩrĩ citũ magacitwara ũgo na ũragũri-inĩ. Nĩ kũrĩ maiyaga na iratũ na nguo cia thĩinĩ magacitwara ũgo na ũragũri-inĩ na ikarutĩrwo magongona methithi mũno. Nĩ kũrĩ maiyaga mbica citũ magacitwara ũgo na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa Saitani. Nĩ kũrĩ maiyaga image itũ makamĩneana, angĩ magekĩrwo irai-inĩ na angĩ magekĩrwo cuba-inĩ. Magongona maya mothe makuoha wĩra waku nĩ twamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru na twamaharagania tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku ithuĩ. Andũ aya manohwo mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ Mwathani mohore. Andũ aya manahingĩrwo Ngai kĩgongona kĩama makahingĩrwo kĩnji-inĩ ũndũ matarahota kwĩgarũra. Jehova tũhingũrĩre kũrĩa tũhingĩirwo nĩ Saitani na andũ ake. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ marĩ hinya na ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ mahonokanagia. Jesu mũthamaki wa thamaki, ithuĩ tũtigũconoka nĩ tondũ wa wĩra waku. Ithuĩ nĩ tũkwambarara nĩ tondũ wa wĩra waku. Jehova Ngai kĩgongona gĩtheru. Thugunda nĩ nyingĩ iria ithugundagwo no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia ciothe. Moko nĩ maingĩ manyitanagwo ma diviners magathiũrũrũkaga magĩcaria ũrĩa mangĩhukia na mangĩng'ũria wĩra waku. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia maya mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũhithaga ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ ũrĩa thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndaharagania mahinya na morutani mothe ma Saitani na ngaharagania mahinya na mothamaki mothe ma nduma. Ngaharagania magongona mothe mararutwo na ngaharagania makinya ma andũ arĩa moimagarĩte mathiĩ makagere andũ aku ngero na njĩra ya cioho cia magongona mohoi wa mĩhianano. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndokĩrĩra magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wothe wa magũrũ ma sorcerers nĩguo ndaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩao kũhũndũka kuma tũburi-inĩ, mĩtino yothe ĩrĩa marathiĩ makĩambaga njĩra-inĩ nĩ ndamĩambũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa night runners magĩcoka kwao mĩciĩ, Jehova ndaharagania magongona mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩrĩa mathiaga gũthika marĩtwa ma andũ tũburi-inĩ, rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩrĩa makoragwo makĩrĩkĩrĩria wĩra wa gũthika mbica cia andũ tũburi-inĩ, rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩrĩa marĩkagia kũrutithia andũ wĩra mũritũ tũburi-inĩ na kũmaikĩria maroho ma arũme na ma atumia, ma spiritual husband na ma spirit wife. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndaharagania magongona mao mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, tũtikuĩra ahoi mĩhianano mũrigo, me guoko-inĩ gwaku ũharaganie wĩra wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, mĩbango ĩrĩa yabangwo ũtukũ wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ĩkĩbangĩrwo kanitha waku kĩũmbe nĩ ndabangũra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Nĩ ndabangũra mĩbango yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndohora cioho Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kũrĩa matũmwo barabara-inĩ na tũcuku makanĩrĩrie thakame, Ngai wakwa Mwathani wakwa gũtirĩ thakame gũitĩka nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara kana mĩaki.
ndaharagania magongona mao mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ hinya wa igũrũ na ũthamaki wa matu-inĩ, njokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Diviners iria irĩ na marĩtwa maitũ moko-inĩ mao, Ngai wakwa Mwathani wakwa ndomia moko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndagarũra nĩmĩ ici Mwathani itihota gũtũgweta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũrĩ ohore na tũrĩ ahotanĩre nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na gũtirĩ kĩndũ tũrathimĩtwo nakĩo nĩ Ngai gĩkuohwo nĩ Saitani hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igongona iria Ngai kĩgongona kĩa maũnjĩhokeire ta mũthĩnjĩri na ta mũrĩithi kũgerera gĩkĩ gĩa Theophilus TV, ndaciathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũrĩa ciorotetwo na kũrĩa ciohetwo na kũrĩa ihithĩtwo. Nĩ ndacihithũria na ndaria kĩrathimo na wega wa Ngai ũigane andũ aku na ũkinyĩrĩre andũ aku. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ maroho mothe ma ndaimono ma kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio nĩ gũtuohora kũrĩa tuohetwo, nĩ thengio nĩ gũtũhithũria kũrĩa tũhithĩtwo. Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ kũrutũrũra image citũ kũrĩa ineanĩtwo, nĩ thengio nĩ kũrutũrũra mbica citũ kũrĩa ineanĩtwo, nĩ thengio nĩ kuohora marĩtwa maitũ kũrĩa maheirwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Maroho marĩa tũrathĩrĩrio nĩgetha twĩrigwo ma gũtũũraga tũtiĩkua, nĩ tũgũtũũra muoyo tũgocithagia rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mwene hinya. Maroho marĩa tũrahũrwo namo nĩgetha twĩrigwo twage kwĩmenya na gwĩtaũkwo, nĩ ndaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ciothe iria ciĩhithĩte na iria ciumĩrĩte nĩ ciakurũa, nĩ tondũ nĩ ũhotanaga. Ũhotanagĩra kanitha waku nĩ tondũ nĩ ũraũgũrire na thakame. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku, ona Theophilus Church ndacihitha moko-inĩ maku. Jehova wĩgocithie na wĩonanie, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, nĩ ithima iria weyete ikũnyuĩrwo nĩ andũ aku, na tondũ mũcukani okaga kunjuga ithima ici itikunjugĩka na itikũgĩa na maĩ marũrũ. Ici nĩ maĩ andũ manyue mahone, arĩa mahunĩte maciare, arĩa mohetwo mohorwo, arĩa arwaru mahone. Ngai wakwa ngetĩkia hinya waku nĩ mũingĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Gĩkĩ kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ, nĩkĩo kĩohoraga andũ ũkombo-inĩ, na gĩtiĩ tũtiga ũkombo-inĩ nĩ tondũ nĩ gĩtuohorete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ririkana arĩa mararuta wĩra Ngai kĩgongona kĩa TV-inĩ ĩno, ona arĩa othe marutaga wĩra makanitha-inĩ, me guoko-inĩ gwaku. Jesũ mũthamaki wa thamaki, reke hinya waku na ũnene waku wonekane. Roho wa ũhinga, roho wa rũmena, roho wa rũthũũro, nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa ũici, roho wa kũhurunja, roho wa kwananga, nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, tũtuĩte matua mega na marũmu na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire we Ngai wa igũrũ, na tugĩte wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tweiga harĩwe tũkĩmenya we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o kũrĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani.
niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno nigeretie na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera Tiwengai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwende hokera yeah.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Na nĩ ngũrĩtie harĩa tũrathomete ira kĩroko. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ aratũheire ihinda rĩega. Ona ũmũthĩ maũndũ mothe marĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa atũmwo 4. Atũmwo 4. Twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ka 25. O tũgĩthiaga na mbere na gũthaitha Ngai na kwĩhoka Ngai. Atũmwo 4. Kwambĩrĩria harĩa 25 ya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Ningĩ nĩwe woigire na ũndũ wa Roho Mũtheru na kanua ka Daudi ithe witũ, o we ndungata yaku atĩrĩ, ndũrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ithogonjoke? Nĩkĩ gĩatũmire ndũrĩrĩ ithogonjoke? Nacio irĩndĩ inogone na ũhoro wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Ningĩ nĩwe woigire na ũndũ wa Roho Mũtheru na kanua ka Daudi ithe witũ, o we ndungata yaku atĩrĩ, ndũrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ithogonjeke, nacio irĩndĩ inogone na ũhoro wa tũhũ. Ndũkae kũnegena, ndũkae gũthogonjoka nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ndũkae kũnegena kana kũnogona nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ndũkae kũnegena. Bwana asifiwe sana. Reke ngũthomere kamũra-inĩ ga 26. Atũmwo 26. Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire. Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire. Anene-rĩ nĩ kũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na mĩcemanio ikarĩtwo, nĩ kũrĩ na cikaro cikarĩtwo nĩ anene na athamaki. Magekinyĩra nĩgetha makararie Mwathani na Mũriũ, nĩgetha makararie ithe Ngai na Mũriũ. Mwathani arogocwo. Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire. Anene-rĩ nĩ kũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Bwana asifiwe sana. Mũcemanio nĩũcemanĩtio wa Saitani na andũ ake. No mbara iria menacio no cia kũremera Kristo wa Ngai. Agenda nĩ ĩmwe tu ya athamaki a thĩ. Monganĩte na magekinyĩra nĩ tondũ wa kũrĩa marĩte, magatunguha makanora, makagĩa na hinya, makona mena icoka, makona mena hinya wa thĩ. No mĩcemanio agenda yao nĩmekinyĩire, anene nĩmekinyĩire na monganĩte hamwe
mareme Mwathani ona Kristo wake. Mĩcemanio ya anene a thĩ nĩ kuongerereka, nĩ gũthiĩ na mbere mũno, no nĩgetha maremere uge wa Ngai, nĩgetha makararie uge wa ũrĩa ũrĩ hinya, nĩgetha makararie ũrĩa ũrĩ ũhoti mũnene, Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha, na mĩcemanio ĩno mũkwendithio kũrĩa irio mũtarĩaga kĩa hinya, mũkwendithio maũndũ mũtendaga kĩa hinya. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua, na ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Bwana asifiwe sana. Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire, anene rĩ nĩ kũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ, wega wa Ngai ũroikara na ithuĩ, na ũtugi wa Ngai ũroikara na ithuĩ, tondũ mĩcemanio nĩ mĩcemanie, na no ĩgũthiĩ na mbere na gũcemanio. Kũnganwo nĩ kũnganĩtwo thĩ, na mabũrũri marĩa marĩ hinya na marĩa marĩ igweta magacemania na mĩcemanio yao ĩgathira, na kũngĩ gũgatũmwo ma-representative. No marũngane nĩkĩ? Maracemania nĩkĩ? Nĩgetha mareme Mwathani ona Kristo wake, maremere Ngai Ithe, maremere Ngai Mũriũ, na maremere Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ na agenda ĩngĩ thĩinĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩrĩa macemania mĩcemanio, anene na athamaki a thĩ nĩ gwĩkinyĩra megwĩkinyĩra ũrĩa mekũhatĩrĩria wendi wa ngoro ciao na meciria mao, ũrĩa ũgũkinyĩrĩra andũ, nĩgetha andũ mende ũrĩa marenda na metĩkie ũrĩa maroiga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ mĩcemanio ĩrĩa ĩgũcemanio na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũcemanio nĩ ya kũhatĩrĩria andũ a Ngai, nĩ ya kũmenereria uge wa Jesu Kristo, nĩ ya kũmenereria ũmbi wa Ngai na kũnyararithia wĩra ũrĩa Ngai arutĩte na moko make. Bwana asifiwe sana. Mĩcemanio ĩrĩa gũcemanio nĩ ũrĩa andũ mangĩhigeria kũrutwo wega-inĩ wa Ngai, nĩ ũrĩa andũ mangĩguoyohio matige kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, tondũ matiũĩ no nĩ kũwĩrigithia marawĩrigithia, nĩ mekũũtaũkwo mwene guo acoka kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire, anene nĩ kũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Bwana asifiwe sana. No wĩra wa tũhũ, tondũ ũrathi nĩ ũkũhinga, na no nginya ũhinge, na nĩ ũhingĩte. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkwagĩrwo kĩene, uge wa Jehova nĩ ũkwagĩrwo kĩene, ndũmĩrĩri nĩ ikwagĩrwo kĩene, ihunjio nĩ ikwagĩrwo kĩene,
Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Igua mũgambo wa Ngai na ndũkae kũmia ngoro, ndũkae kũnegena, ndũkae kũnogona, ndũkae gũthogonjoka kana warie ũhoro wa tũhũ, ndũkae kwambũrũrũka. Mwathani arogocwo. Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire mũno nĩgetha makararie Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya. No na tondũ maramũkararia na athamaki ũrĩa me thĩinĩ waguo ũheanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Tareke ngũthomera kamũra-inĩ kĩa hau ka 27. Nĩgũkorwo itũũra-inĩ rĩrĩ ti-itherũ Herode ona Pontio Pilato me hamwe na andũ a ndũrĩrĩ na andũ a Isiraeli nĩmonganire mokĩrĩre Jesũ ndungata yaku theru ĩrĩa waitĩrĩirie maguta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Ona hĩndĩ ĩyo Herode na matiaranagĩria na Pontio Pilato, makiũngana na makĩnyitana na andũ a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai na iria itamenyaga uge wa Ngai nĩgetha mokĩrĩre uge wa Jesu Kristo, nĩgetha macarie mehia harĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu ũrĩa wamũrirwo kĩthĩ agĩtherwo mahĩtia nĩ a Herode na Pontio Pilato. Ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ ona ũmũthĩ. Mwathani ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru. Mwathani ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ arĩ hinya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Menya mĩcemanio nĩ mĩcemanie. Menya cikaro nĩ cikarĩtwo. Menya thugundo nĩ ithugundĩtwo na ikarĩka. No cikaro igaikarwo nĩgetha wĩra wa Ngai ũkĩrĩrwo. Ti kuuga wĩra wa Ngai ũrokĩrĩrwo gũkũ Theophilus TV, Theophilus Church, nĩ thĩ yothe. Ũguo nĩguo gũtariĩ na nĩmo mahinda marĩa tũrĩ. Nĩmo mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Athamaki a thĩ nĩmekinyĩire, anene erĩ nĩ kũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Nĩgũkorwo itũũra-inĩ rĩrĩ ti-itherũ Herode ona Pontio Pilato me hamwe na andũ a ndũrĩrĩ ona andũ a Isiraeli nĩmonganire mokĩrĩre Jesũ ndungata yaku theru ĩrĩa waitĩrĩirie maguta. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtigithũkanie na ndũrĩrĩ ici itoĩ Ngai, ici itakũĩ na itakũmenyaga, no nĩ gũkwĩrigithia ikwĩrigithagia nĩ ciũĩ wĩ Ngai. Tweiga moko-inĩ maku mũnene wa nene, twĩtigithũkanĩtie na mĩcemanio ya thĩ ĩrĩa ĩracemanio nĩgetha mũrũguo okĩrĩrwo. Jehova Jire, we thamakaga gũkũ thĩ guothe na we wombire thĩ na igũrũ, no gũtũma mũrũguo nĩgetha oke atũhonokie moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, ũgĩtũma mũrũguo nĩgetha oke atũhonokie moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame,
Ugituma mũrũguo nĩgetha ũkĩatuo harĩ mĩnyororo yothe tuohetwo nĩ Saitani. Ndetĩkĩrirwo nĩ Herode na Pontio Pilato. Ndetĩkĩrirwo nĩ athamaki a thĩ, nĩmacirĩire kũmũgera ngero. Nĩ tondũ wa wĩĩ wao no athamaki ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo makĩnyarara mũrũguo. Ũmũthĩ noguo gũtariĩ nĩ mĩcemanio ĩracemanio mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ wa kuorota na kũharagania wĩra waku. No we Ngai wa igũrũ ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, wĩra waku nduorotekaga. Nĩ wĩrũagĩrĩra, nĩ wĩyaragĩrĩria na ndũhotagwo nĩ mbara. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua-tha. Gũtiramakania ũrĩa anene mekinyĩire kana ũrĩa athamaki mekinyĩire. Gũtiramakania ũrĩa andũ marabanga kana maraiga ndũrĩrĩ iria itakũĩ na iria itakũmenyete. Na ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩgocithie na ithuĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ tũkwanĩrĩra na nĩ tũkwĩra andũ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na tondũ nĩ twĩhokete, nĩkĩo twĩhokeire wĩra ũyũ. Na ithuĩ nĩ tũkwĩhokeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke tũikare kiugo-inĩ gĩaku gũtekũmakania ũrĩa arĩa mekinyĩire na ũrĩa moigĩte. Gũtekũmakania matua marĩa matuĩte. Gũtekũmakania riboti ĩrĩa marutĩte. Gũtiramakania. Twĩ moko-inĩ maku, we Ngai wa igũrũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Nĩ thengiũ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩwe ũracirĩrwo mawabici maya. Ũrĩa mekũhukia rĩtwa rĩrĩ na rĩtingĩhuka, ũrĩa mekũnina rĩtwa rĩrĩ na rĩtingĩthira, ũrĩa mekweheria meciria ma andũ kiugo-inĩ kĩa Ngai na gũtingĩhotekeka. Wega waku nĩ ũtũiganĩte. Kiugo gĩaku nĩ gĩtũiganĩte, we Ngai wa igũrũ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ. Mĩcemanio ĩrĩa ĩcemanĩtio nĩ anene na athamaki makĩenda gũthatia wĩra waku, Jehova nĩ ũmĩũĩ na ndũrĩ mũgeni nayo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ gũkorwo ũkĩmĩmenya na ũkĩmĩtaũkwo. Ithuĩ twĩ moko-inĩ maku, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Jesũ mũthamaki mũnene wa anene. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ti-itherũ Herode na Pontio Pilato na andũ a ndũrĩrĩ na andũ a Isiraeli nĩ monganire nĩgetha mokĩrĩre Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia, we Ngai wa igũrũ. Nĩ ngũgũtĩa na ngagoca rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa wonekanire mũtharaba-inĩ, na we ũkiuga na kanua gaku wĩra nĩ warĩka, ũrĩa ũratũmĩtwo nĩ Jehova Ngai ũke ũrute. Rĩu ũgĩũka rĩngĩ ndũroka kũhunjia, ũgĩũka thĩ ĩno athamaki aya nĩ marariganĩrwo ũroka wĩ mũthamaki. Ngai wakwa mũthamaki mũnene wa anene matirataũkwo. Ndũroka kũringa ciama hĩndĩ ĩngĩ, ndũroka kũhingũra andũ maitho hĩndĩ ĩngĩ, ũroka wĩ mũthamaki ũkuĩte ũthamaki ũrĩa wĩgaĩirwo nĩ Ithe Ngai. Ũroka wĩ mũnene na ndũroka nĩgetha ũkue rĩngĩ, ũroka kũgĩra kanitha, ũroka kũinũkia irĩithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, Jesũ mũthamaki wa thamaki, na rĩgũtũra rĩ inene. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩega. Twĩiga moko-inĩ maku tũkwĩrirĩirie mũno, na tũkerirĩria gũgũtaũkwo mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti. Ũtũtoranĩrie na ũtũhotanĩre.
harĩ athamaki aya mareciria nĩo mũico no tio, mareciria nĩo hinya no tio, hinya nĩwe, mareciria nĩwe ũtorania no tio, ũtorania nĩwe, mareciria nĩo twĩhokete no tio, nĩwe twĩhokete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, mareciria nĩo mena wathani no tio, we nĩwe wĩhokeirwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Ũguo twĩ moko-inĩ ma mũthamaki wĩhokeirwo wathani, twĩ moko-inĩ ma mũthamaki wĩhokeirwo ũthamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Jesu witũ, twĩ moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Toka korewe Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo, Ngai wa maithe maitũ, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we mwene ngoro yakwa, wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga, gĩthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro, ĩiyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai, ĩndĩrĩrĩ na ruo, indaga ndĩthikĩire, ngoro ĩtarĩ na thayũ, mũcayo niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro
Unjehererie ruo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesu muranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu muranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu muranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu muranga utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ĩno nĩ Theophilus
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi, Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano, kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, na no rĩo tũrathomete ira, ndũnaririkania nĩ Atũmwo cigana, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ twarĩ na rũgendo twambĩrĩirie, na nĩ tũrĩ na rũgendo twambĩrĩirie rwa mũnabii Jeremia. Na ndiũĩ kana nĩ ũraririkana twakinyĩtie Jeremia cigana, nĩgetha ũndirikanio na niĩ ndirikane na ngĩmenye kana tũkĩrĩ o hamwe. Nĩ ndĩrona prayer request cia andũ aingĩ mũno arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, na mateng'eranĩtio nao mũno nĩ ũndũ wa vaccine. Ngai witũ amũhotanĩra mũno na amũrũĩrĩre. Mĩcemanio nĩ mĩcemanie na nĩ ĩrĩkĩtio wĩra wayo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ kũrĩ marathirĩte no gũkĩbutwo wĩra na maũndũ marĩa mangĩ, no thĩna ũyũ ti atĩ Ngai witũ ndaũĩ, nĩ aũĩ. Ruo rũrũ ti atĩ Ngai witũ ndarũĩ, nĩ arũĩ. Ngai witũ aromũtoranĩria. Kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka ũmakie thĩ, akĩrũĩrĩra ũthingu wake. Noguo nĩguo gũgũikara. Tũtiĩthiĩ mũno, mwetereirwo mwarie. Ngai ĩka ũũ na ũũ, o ũguo tu. Watua gũtuĩka mũndũrũme ki, watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Amen. Na maũndũ mothe nĩ njũĩ no megũgĩũka wega. Nĩ ndĩrona andũ nĩ mandĩka Jeremia 9, na Ngai amũrathime. No Jeremia 9 nĩ tũrĩkĩtie na tũkambĩrĩria 10, no tũtiathiĩte mũno na tũtithiĩte mũno. Nĩ tũmakaga ona ithuĩ nĩgetha ndũkae kũhĩngĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Ũguo tũnyitanĩre hamwe Jeremia 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Na nĩgetha tũingĩre Jeremia 10 wega rĩ,
Tereke tucoke na thutha hanini tuthome Jeremia 9:24 na 25 nigetha uririkane haria twakinyite. Jeremia 9:24 iroiga atiriri, no riri mundu uria ukwigatha niegathage ni undu wa uhoro uyu wa ati ni nyumiranitie ngoro nake. Okorwo ni ukwigatha wigathe ni tondu wa Ngai, ati ni tondu ni nyumiranitie ngoro nawe. Mwathani arogocwo. Na akamenya ati ni nie Jehova o nie njikaga maundu ma utugi. Nitwanyitanira na ngatuanira cira na kihoto, ona ngarumia maundu ma uthingu guku thi. Ni undu Jehova ekuga atiri maundu macio nimo mangenagia. Nitwanyitanira hau. Tareke tuthome kamaraini ga 25 ujire kana hari undu uraririkana. Atiriri Jehova ekuga u, matuko ni magoka maria akaherithia andu othe aru aria matuikite ta matari aru. Herithie andu a Misiri na a Juda na Edomu na ciana cia Amoni, ona andu a Moabi, ona aria matwagirirwo aria maturaga weru-ini, ni gukorwo andu a nduriri iria ciothe maturaga matari aru, onao andu othe a nyumba ya Isiraeli magatura matari aru ngoro. Nitwaririe uhoro wa ugima, uhoro wa kugimara kiiroho, kugimara kimwiri, nitwahutahutirie. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thiini wa Jeremia 10 kwambiriria 1 na uthikiririe wega muraini wa mbere na wa keri. Inyui andu a nyumba ya Isiraeli, tathikiririe imwigue uhoro uria Jehova ekumwira. Nwaririkana tugithoma hau. Jehova ekuga u, tigai kwimenyeria mithire iria ya ndurire iria ingi, ona kana muhuthire kuraguria njata cia iguru, mugegeario nicio. Ni gukorwo andu a ndurire icio nio maturaga magegearitio nicio. Nwaririkana tukiaria uhoro wa njata iria andu mahuthagira, na we ukinjira yaku wahuthagira iriku. Nimwaririkana na newaririkana tugitaririo kuma mweri uyu nginya mweri uyu mahuthagira njata ino, na andu makagegeario nicio, makaritio nicio. Kugegeario ni kuga ni waritio ni kindu kiu, makagegeario nicio ni gukorwo andu a ndurire icio nio maturaga magegearitio nicio. Gwiciria ni waririkana hau. Turathio kahora, ndambiriria haria mugire. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga gatatu. Ni undu irira cia andu acio no cia tuhu. Amugutemagwo mutitu ugacoka kurutirwo wira ni mundu, akawacuhia na ithanwa riria agwete na guoko gwake. Bwana asifiwe sana. Ati gutemagwo mutitu akaurutira wira, akawaicuhia na ithanwa riria anyitite na guoko gwake. Nigucokera ringi kamuraini ga gatatu. Ni undu irira cia andu acio no cia tuhu. Amugutemagwo mutitu ugacoka kurutirwo wira ni mundu, akawacuhia na ithanwa riria agwete na guoko gwake. Bwana asifiwe sana. Gutemagwo mutitu ucio ukaruta wira, ugatema muti, ukagwa muti ucio, ukoya ithanwa riaku, ugakurutira muti ucio wira wega, ukawacuhia na guoko gwaku. Mwathani arogocwo muno.
tathikiriria uigue kamera-ini gakana nigetha unyite gitumi gia tuheo ni tutemaga miti mititu tukamicũhia wega na tuigue uria tugemagia miti ino. Kamera-ini gakana thutha wa uguo mukaugamia na fedha ona dhahabu, mugacoka makoya nyundo makauhurira na misumari niguo maurumie nigetha ndukae kwenyenya. Nidakwirire uria Jeremia aragia maundu maya me thiini. Muti uria Jesu ambeirwo woimite ku? Githĩ to mundu wathiĩte akautema na akauicũhia wega? Nidakuheire uhoro wa Jeremia uria aragia, ndiũĩ kana rĩu nĩ ũtaũkĩtwo. Ona ũngĩaga kũrikĩra ũndũ-inĩ ũyũ na ũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai-rĩ, ai no ũrĩrwo. Nĩ mũũgĩ mũno na akamenya kwaria hithĩte mũno nĩ ũndũ wa mahinda marĩa arĩ thĩinĩ wamo marĩ marũrũ. Ũhoro nĩ tũringithanagia na ũhoro wa Jesu Kristo na ũhoro wa mĩhianano ĩrĩa andũ maicũhagia. Ukamenya biũ nĩ kũrĩ mũndũ waicũhirie mũtĩ nigetha ũthiĩ ũkambe Mwathani, no mũndũ waũrutĩire wĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ waicũhirie mũtĩ nigetha athiĩ akaũtue ngai yake. Nĩ kũrĩ mũndũ waicũhirie mũtĩ ũtuĩke gĩtugĩ gĩa gũcurio tawa. We ũrũgamĩire ha mũthenya wa ũmũthĩ? Urugamĩire ha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ maya mothe marekwo nĩ mũndũ. Kũrĩ ũraicũhia mũtĩ nigetha ũthiĩ ũkambe Mwathani. Kũrĩ ũraicũhia mũtĩ aũgemie na thahabu ũtuĩke mũhianano wake wa kũhoyaga. Kũrĩ ũraicũhia mũtĩ ũtuĩke gĩtugĩ gĩa gũcuragia tawa. Kũrĩ ũraicũhia mũtĩ ciĩnjibe nigetha athiĩ akorage Moridekai nacio. Amen. Githĩ ndũrona nĩ ũhoro mũritũ? Mũicũhirie waku wa mũtĩ nĩ ũrĩkũ we? Na wĩra ũrĩa ũrenda kũrutithia mũtĩ ũyũ nĩ ũrĩkũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ũrenda kũrutithia wĩra ũrĩkũ? Urenda kuhandithia ki? Urenda kuhandithia mũtharaba wa Jesu? Urenda kuhanda mũtĩ ũtuĩke mũhianano waku? Urenda kũũgemia na thahabu andũ mokage kũwĩrorera? Kana urenda atĩa? Moko maku-rĩ nĩ maicũhia mũtĩ ũyũ, urenda ũrute wĩra ũrĩkũ? Urenda mũtĩ ũyũ ũrute wĩra ũrĩkũ? Githĩ to mũndũ waicũhĩtie mũtĩ ũrĩa wambire mĩici ĩrĩa yarĩ na Jesu Kristo? Hallelujah. Githĩ to magũrũ maya maku magũtwaraga ũhoro-inĩ wa mĩhianano? Githĩ to moko maya maku marutaga wĩra makoya indo ciaku magathiĩ kũhotha igongona-inĩ itagĩrĩire cia ũhoi wa mĩhianano? Githĩ to magũrũ maya maku magũtwaraga? Githĩ to ngoro ĩno yaku yendaga gũtungata Ngai na ma na roho? Githĩ to we thũraga na ĩkoiga yo nĩ ya gũkũ thĩ? Ndũgĩtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai atariĩ ũtue matua, umbũre na uge Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Atĩ thutha wa ũguo makaũgemia na fedha ona thahabu, magacoka makoya nyundo makaũhũrĩra na mĩcumarĩ nĩguo maũrũmie nĩgetha ndũkae kwenyenya. Bwana asifiwe sana.
Mihianano ĩyo rĩ ĩtariĩ o ta kĩburi kĩrĩa gĩthecereirwo mũtĩ mũgũnda na gĩtingĩaria. Ningĩ no mũhaka ĩkuo nĩ ũndũ ndũngĩhota gwĩtwara. Menya ũmĩtigĩre nĩ ũndũ ndũngĩhota gwĩka ũũru ona kana ĩkagĩa na hinya wa gwĩka wega. Atĩrĩrĩ we Jehova, gũtirĩ ũngĩ tariĩ tawe. We nĩwe mũnene, we wĩ mũnene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Tareke tũcokera thutha hanini. Bwana asifiwe sana. Jesũ rĩ, ta ndirikaniai ambĩirwo handũ hetagwo atĩa? Ambĩirwo handũ hetagwo atĩa? Ta ndirikaniai ariũ na arĩ a ithe witũ. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩ ũraririkana harĩa mũrũ wa Ngai ombĩirwo, ambĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ta kururira kiugo gĩkĩ kĩburi, ũnjĩre kana he handũ ũkĩonete thĩinĩ wa New Testament, kana he handũ ũkĩiguĩte njĩra yake magĩthiĩ kwamba Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana we he handũ ũrĩiguĩte rĩtwa rĩrĩ, ta rĩcarie tareke ngũhe homework. Bwana asifiwe sana. Njĩra ĩyo yothe yagerirwo, harĩa Jesũ ambĩirwo, rũgendo rũu ruothe, ũnjĩre kana he handũ ũiguĩte rĩtwa rĩrĩ kĩburi. Wahona rĩ, ũnjĩre nĩ ndĩhonete. Hallelujah. Orogotha rĩho, no ndĩrenda ũsachi rĩtwa rĩrĩ kĩburi na ndũgathiĩ Google-inĩ. Ngwĩraga ithuĩ tũtirĩ andũ a gũtinda tũgĩthiĩ Google-inĩ. Tũteithagio nĩ Roho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngũgwĩta nũmbwo ndarĩ kuo, na Roho ũrĩa Ngai andeithagia naguo nĩ mũkũrũ. Inyuĩ tengerai hau ũtengeraga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũnjĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũngĩrora mĩcumarĩ ĩrĩa yanyitithanĩtie mĩtĩ ĩyo rĩ, nĩgetha mũtĩ ũcio ndũkae kwenyenya ũkĩambwo mũndũ, nĩgetha ndũkae kwenyenya, na nĩgetha no ngĩthecererio mũgũnda rĩ, tũngĩgũithio nĩ rũhuho. Ona hacurĩtio kĩndũ mũtĩ-inĩ ũcio rĩ, ndũngĩenyenya na ndũngĩgucio nĩ rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ thutha wa ũguo makaugemia na betha. Nĩ andũ aigana mainamagĩrĩra Ngai cicũhĩtio na ikagemio na mĩgathĩ na igathondekerwo handũ kona-inĩ ũguo, hakerwo harĩa nĩho tũigaga Ngai itũ, nĩho hatũgĩrĩtio na nĩ gũtũgĩrio ha kũigwo mĩhianano, na andũ makaroka kanitha tene, na hamũragwo no athĩnjĩri Ngai, hamũragwo no ma-apostle no ma-pastors, hagatũgĩrio atĩ kona-inĩ ĩrĩa rĩ, nĩho hatũgĩrĩtio. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Hagatũgĩrio, hagakĩigwo kĩmũhianano gĩicũhie, gĩkagemio.
gigathakario kihuragwo gigikisagwo daimono ta iriki Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mĩhianano ĩno twacũhagia kĩrĩgĩte gũtũngana na mũndũ ũmwe akuĩte kĩmũhianano gĩacũhie. Ndigũkwĩra kĩarĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Akĩnjĩra nĩ surprise. Ndĩragũrĩire my wife. Endete mũno. Rĩu nĩona kĩndũ gĩa gũkicaga rũcinĩ agĩthiĩ. Na kona-inĩ ĩrĩa twamũrĩte ya gatũgĩrio. Hau nĩho arĩrokaga. Ona no ndũ arenda tũhoere. Nĩũĩ kĩmetha-inĩ kĩu kĩrũgamagio ũguo kĩmũhianano kĩu. Metha-inĩ ĩno nĩyo acera. Metha-inĩ ĩno rĩ ĩno nĩ kĩgongona. No haha kĩmũhianano gĩkĩ kĩrũgamĩte rĩ, haha nĩ hakoragwo na moko ma acera. Nĩ Ngai ũtũteithagia kũhĩgĩrĩra nginya na ũrĩa kĩgongona kĩu gĩakagwo na ũrĩa kĩhana. Na kĩgongona gĩkĩ gĩũkaga gĩkaigĩrĩrwo ng'ombe, ĩgatuĩka nĩyo ĩrahoywo, no kĩigĩrĩrwo mũhiano wa mũndũ, arĩ mũtumia arĩ mũthuri, nĩyo ĩrahoywo, na ona ciana ciao ingĩrwara nĩ mokaga makaigĩrĩra ciana haha. No haha maigagĩrĩra nĩho hetagwo acera. Na acera ĩno nĩyo yathire gĩkuũ kĩarekererio bũrũri wa Misiri. Mũriũ wa mũthamaki akua nĩho athire kũigĩrĩrwo. Aga kũriũka akĩmĩtemenga. Ndiona nĩ Ngai ya wana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩona nĩ Ngai ya wana ĩtarahonokia. Ngai ĩtarariũkia. No Ngai ĩyo yakĩtwo nĩ mũhiano wa ng'ombe kũu kwa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni. Negakwo Ngai ya mũndũ, mũhiano wa mũndũ, atambũrũkĩtie moko ũguo. Rĩu hau nĩho mwana aigĩrĩirwo. Agĩthiĩ tukũ mũgima agĩkora mwana ndarĩ arariũka, akĩhiũkĩrwo, amĩtemangire mũno. Ngai ũyũ ti Ngai wa gũthakwo nake. Na tũtige kũhanania Ngai na indo cia thĩ. Ona mĩtĩ ĩno twamĩgemia na tũmĩkĩre thahabu na tũmĩkĩre betha, ti Ngai na ndĩgatuĩka Ngai. Nĩ mũhianano mwacũhie. Nĩkĩo rĩu tiga gwĩthondekera mũhianano mwacũhie. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩoĩ na nĩamenyete andũ nĩ megwĩthondekera ngai ciao. Githurana ta ngai ingĩ irateagwo na gũkũ iria-inĩ, cirutũrũrĩtwo nyũmba nginya bedroom, ũkeragwo gaka nĩ gakai karĩa gateithagia mwanake wakwa na ndakarutũrũra, gatiranina gĩkuũ gũkũ, gagathiĩ gagaikio iria-inĩ. Ĩno nĩ ngai ya cũcũ. Ngai irakuo ũguo na moko. Ngai ndahana ũguo. Cikĩaga kũmahonokia rĩrĩa mũrimũ ũroimĩrire bũrũri ũcio, rĩrĩa mahũrirwo na mũrimũ tondũ kũhũrwo mahũrirwo naguo, nĩgetha ndawa ciao itikagĩe na hinya gũkĩra cia mabũrũri marĩa meĩtaga super power. Ngai icio ciao marona itiramateithia, na marona itiramaguna. Ndakwĩra macikũruragia na iraĩ na makonia igĩthiĩ gũteo. Nekoragwo ĩhumbĩtwo kĩmũgathĩ kĩa goro. Githĩ to mũndũ, githĩ tiguo maandĩko maratwĩra, githĩ to mũndũ ũthiĩte na guoko gwake agaicũhia mũtĩ ũcio. Githĩ to mũndũ
uthite agathondeka macini ya kumba plastic iyo fiber iyo igathondekwo kimundu githĩ to mundu uicuhitie fiber iyo tondu nĩ njũĩ mũracoka mũkarora mĩtĩ-inĩ mũkarigo mĩtĩ rĩ ĩni ndũthiĩ na tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo rĩu nĩ fiber ĩhũthĩkaga ya gwaka ngai icio cia mĩhianano gĩtũragwo nginya mindira ĩkaikiu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ. Reke tũcoke kamũraini ga gatatũ nĩ ũndũ irĩra cia andũ acio no cia tũhũ amu gũtemagwo mũtĩ mũtitũ ũgacoka kũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ akawacũhia na ithanwa rĩrĩa agwete na guoko gwake. 4. Thutha wa ũguo makaũgemia na betha ona dhahabu magacoka makoya nyondo. Biblia nĩ yũĩ nyondo no rĩu ithuĩ tũmĩtaga nyundo nĩ ũndũ wa hagĩe tofauti ya nyondo na nyundo. Haya makaũhũrĩrĩra na mĩcumarĩ nĩguo maũrũmie nĩgetha ndũkae kwenyenya. Na rĩkorwo waguũrĩrio ũndũ ũyũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nakĩo ndakwĩra tũnyitithanie ũrore ũrĩa mũtharaba wa kwambĩra Jesu Kristo no mũndũ wa ũthondekire. Ũyũ mũtĩ wa kwambĩra Jesu nĩ mũndũ wa ũthondekire. Ũyũ mũtĩ ũrainũkia mũciĩ ũkaũgemia na betha ũkaũtua ngai yaku nowe woete moko na nowe woyaga nyundo ũkahũrĩra mĩcumarĩ nĩgetha wone ha gũcuria mĩgathĩ na nĩgetha wone ha gũcuria prayer request yaku. Bwana asifiwe sana. Nyũmba citũ itikũmenyererwo nĩ mĩhianano. Ũtũũro witũ ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Ũtũũro wakwa ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano. Wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra andũ a Ngai kana nĩ tũranirwo ndũĩ nĩ tũranagwo rĩmwe ũhoro ũngĩritũha. Ũhoro ũngĩritũha rĩ andũ nĩ memunyaga kana ũgakora andũ nĩ maikĩrio roho wa toro nĩ mambĩrĩria gũcũnga. Hallelujah. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno ũyũ wĩ thĩinĩ wa Jeremia 10 na nĩ ũhoro ũrabatara gwĩcirio na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũtaũkwo na tũnyite. Mĩhianano ĩyo ĩtariĩ o ta kĩburi kĩrĩa gĩthecereirwo mũtĩ mũgũnda. Njĩra ya kĩburi. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩthecereirio mũtĩ mũgũnda na gĩtingĩaria ningĩ no mũhaka ĩkuo nĩ ũndũ ndĩngĩhota gwĩtwara. Ĩno Ngai ndĩrĩ magũ. Nĩkĩo ũronaga irakuo na kũrĩa igathiĩ igateo iria-inĩ. Ĩno iria rĩonire thĩna. Iria rĩu ciaikagio nĩrĩo rĩtagwo Indian Ocean. Ndiũĩ kana nĩrĩo rĩ gũkũ Kenya gũkũ Mombasa ndiũĩ. Nĩ ndiũĩ ũhoro wa geography mũno. Ndĩciragia Ngai witũ nĩ atũteithie. Kĩtombe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre kamũraini ga gatano wega. Makiuga inya wa gũkũ
ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko ndĩkinyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Haleluya. Honokia we Jehova kũrĩ mĩhianano ĩno honokia Mwathani nginya kũingĩra nyũmba iria ciakĩte kona cia gũtũgĩria mĩhianano Ngai honokia moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero Ngai honokia ta ũrĩa wahonokirie Nuhu onawe Ngai nĩakũhonokie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mĩhianano ĩyo rĩ ĩtariĩ o ta kĩburi kĩrĩa gĩthecereirwo mũtĩ mũgũnda na gĩtingĩaria Ngai ĩno ũthiaga ũkamĩhe matũhũhũ ĩkũrorete ũguo no ndĩrakuona ĩhanĩte ta ĩkũnengerete gũtũ kwayo no ndĩrakũigua ũguo we nĩwe mũkĩigu we nĩwe mũritu ta rĩu ngĩkwambie kwarĩria metha ĩno we metha ĩno nĩ ũndakarĩtie mũno metha ĩno ndũrĩ mwĩki wega ndĩngĩigua nĩguo mĩhianano ĩhana ingĩthĩri kwarĩria gĩtĩ gĩkĩ we gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũkũgĩa hakiri we gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũkũhonokeria ciana ĩndĩ gĩtingĩhonokia Bwana asifiwe sana gĩtingĩaria ningĩ no mũhaka ĩkuo nĩ ũndũ ndĩngĩhota gwĩtwara nĩ Ngai nyonju Ngai witũ ndarĩ kũndũ atathiaga Ngai witũ ti mũrwaru arthritis ta Ngai waku ũcio ũigĩte hau ha gũtũgĩria Ngai witũ nĩ athiaga na nĩ aceraga na kũrĩa athiaga ekaga wega Bwana asifiwe sana ndũkanetigĩre nginya na arĩa mainamagĩra mĩhianano ĩyo nĩ aritũ kũmĩkĩra nĩ pride mendagĩrio nĩ Saitani makonekaga ta marĩ ũgĩ ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai
kihana kinyamu kiria gikiragwo kimakia thia kiria gikagirwo hau kimundu kihana mundu no ti mundu na kimakagia thia ni kitondu thia ndiri na hakiri ta cia mundu tagira kinyamu kiu gikioya wega ugagithondeka wega ningi ugakiiga muci niwe kiri makagia uguo we na thia nduri utiganu. Amen. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Kũranai wega na mũkũrane ũru. Tiga kwĩhoka mĩhianano ĩno ya gwacũhio ũmĩige mũciĩ. Tiga kwĩhoka mĩtĩ ĩno ĩtemetwo na guoko kwa mũndũ ĩgacoka ĩkoerwo nyundo. Mwathani arogocwo. Ikamatha namo mothe matana ni FIFA kaheitha turugire andu a Ngai ona ni muthe anga ndona ta mathira naru no ngeria uhoro uyu wohoi wa mihianano ni nyona matha magitengera to ni nyendaga kila mundu akanyita ndukanegwatie. Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime. Mwathani aroneneha muno. Ririkana muthenya wa Sunday twinawe kuria kanitha-ini witu wa Githurai 44 twina igongona riria Ngai witu atwihokeire gukorwo nario kuo tucemanie kuo. Wona twacemania kuo ri nitui kuri wira Ngai ekuruta na kuri uhotani Ngai ekuonania na hinya wa Ngai witu ni ukuonekana. Ndugakue ngoro muno na mwarĩ wa ithe witu. Thiĩ ũgoka ni ukangora kuu, ni ugakora Reverend Lecho kuu, ni tukaranĩria. Bwana asifiwe sana. Oho ndukae kũriganĩrwo nĩ mweri 5 our monthly prayers kũrĩ itũra ritũ rĩa Kawangware, kanitha-inĩ witũ wa Kawangware. Kwina maundu manene tuigirwo ni Roho Mutheru wa Ngai na kwina hitho nyingi muno muno tukuhithuririo ni Ngai. Ukawĩiguire na wĩtaũkĩrwo ni ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Na andũ a Ngai mũhothei to twĩ mwisho wa mweri. Githĩ ndũramenya kwina bill cibatie kũrĩhwo? Uhothe na wongerere sadaka na urute gĩcunjĩ gĩa 10 wĩ mwĩhokeku. Sawa sawa. Uhothe pay bill namba-inĩ ĩno, uhothe namba-inĩ ici nigetha tuhote kũruta wĩra ũyũ. Utige gũikara na mbeca ũgĩcũrania nĩ ngũtũma kana ndigũtũma, tũma o rĩmwe wĩthiranĩrie. Watiga ni hari itangĩkinya hari uri ni guka ingĩũka ngwĩre nĩ ndagĩra hari atia. Tũma wĩra ũyũ ũrutĩke na ndũkaigue wĩna ruo, ndũgeke ũndũ ta ũkũiguĩra ruo. Bwana asifiwe sana. Bill iria ciho no nginya tũrĩhe nigetha wĩra ũyũ ũrutĩke. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndĩmutige moko-inĩ ma Reverend Lecho kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. No ithaa rĩthongete mbere hani nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matiganĩte, na ndĩrakĩona program iria ingĩ no irathiĩ na mbere wega. Ngai amũrathime na Ngai amũhotanĩre. Iganwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Bye bye. God bless you. Jesu ni agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto.
kiugathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Yesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Theophilus TV Murata